gazeti. Hali harisi nchini ni kinyume na mafanikio anayosawiri Rais William Ruto. Baadhi ya ajali za msimu wa sikukuu zaweza kuepukwa. Wakongwe walia CBC imepewa uzito huku Gumbaru ikitengwa. Gavana Achani awataka wakazi wa Kwale kukoma kukata miti kwa ajili ya kuchoma makaa. Jumwa la Wamani kutatiza mradi mkubwa wa serikali. Wabunge wawili na magavana wa zamani waandamwa na EACC. Gavana wa Embu akerwa na wizi wa mita za maji. Ruto, sindanganyi, mpango wetu kuhusu uchumi utazaa matunda. Bodaboda Nairobi na Mombasa waongoza kununua pikipiki za umeme. Motuse atuzwa barabara ya lami kumtimua Rigathi Gachagua. Chuo kikuu cha Tom Mboya sasa kutoa mafunzo ya ujenzi wa meli. Madaktari kushiriki leo maandamano kabla ya mgomo wa Disemba 2022. Nyanza walia wanasiasa kuhusu SHIF. Huzuni, mvulana aliyeliwa na mamba akizikwa Isiolo. Watu 6 wafa kwenye ajali 2 tofauti siku moja. Mujadala utamfaidi kiunu kiuria kiuritio soka kadiko na bisheno yekiro bisha ya Raila Odinga ne kadiko. Mjadala wampa bonga points. Maoni yanaendelea kutolewa kuhusu nani alishinda mdahalo kati ya mwaniaji wa Kenya, Djibouti na Madagascar. Raila alishindana na mpinzani wake mkuu Mahamudu Yusuf wa Djibouti na Richard Randrimato wa Madagascar. Wachanganuzi wasema Raila aling'ara katika mdahalo wa kuwania wenyekiti wa tume ya AUC nchini Ethiopia. Haya, Maria me gazeti ni ile dena shiroshi niroro dena gazeti the gazeti ya The Nation. Gazeti ino nera tadiria ule mutaratara wa ogima wa mwiri ule tukoletu na guore wetagwa wa SHIF. Atiri uni ule hete 2 classes of Kenyans. Gazeti rega SHIF creates 2 classes of Kenya. Ate SHIF ne dhode kete ikundi gerisi ya Kenya. Haha ni harone kagwa kaneo tugata wa ogima wa mwiri adomatiga na ine. Neta kuina Kenya afata kukina aliagi. Neowe erutia wera gethirikari aduali age magithine niodo wa thama kuma NHIF guthie utungata-ini wa SHIF tondu ni mathinekete muno, andu ni makoretwo magikaya no arutia wira agithirikari matuire maheagwo urigiti rungu rwa mutaratara wa tene, mutaratara wa NHIF. Giki ni kiundu kiratuonia ona thirikari ni iramenya mutaratara wa SHIF ndukoretwo we mukinyaneru, tondu korwo mutaratara ni mukinyaneru arutia wira thirikari magirathie nabe na kuhe urigiti rungu rwa mutaratara wa SHIF, no tondu ni moe mutaratara uti mukinyaneru. Gatheti oni ratariria arutia wira agithirikari makoretwo makiheo urigiti na makaheo tungata thina wa mutaratara wa NHIF. Giki ni kiundu kia mwanya. Undu ungi ni ati hindi iria wathie kurigitwo ni uramba kurio kiuria ukamenyeka kana wewe muruti wa wira wa githirikari kana we mundu uyu ungi wa kawaida aria mara rungu rwa githirikari kana arutia wira wa githirikari makaheo utungata mwithiranu gukira a Kenya kawaida. Kogwa a Kenya aya angi magaitigwo no gukaya marakaya magatigwo magithinika arutia wira wa githirikari ona gutheka maratheka matire na mathina maria wewe namo. Macio ni maundu marataririo ni gatheti ya Daily Nation. Gazeti ya The Standard. Ruto new strategy hurts middle class. Gazeti norigate mufango mwero wa President William Ruto. Leo nio kwana tarigo thaine ne kuria ndore metagwo middle class ririkana aya nio maigereirwo murigo wothe wa magoti. Ha President ena mitaratara kana mivango iria roigate ne yakwenda kurirukia andu aria gikiro gia thi no andu aria matiganeirio ne andu aya gatagate-ine tondu kure iguru ni kuroneka ateti no marathie nabe na gwivanga. Ririkana kaundu ka hustlers ni kaundu President akiaragia muno mbere ithurano cia mwaka wa 2022. Kaundu gaka niko gacokire kumwambiraria na gakimoikariria giti aya middle class maigirirwo murigo wa magoti no gukaya marakaya. Mutino haha ni ati aya maita maingi nio makoragwo mena mahuthiro maria maingi ma kibeca nio ahuri a biashara. Hindi ria waigirira mabiashara magoti ni kuga ona aya urenda guteithia agikiro gia thi ni mekwaga mawira tondu andu agukimandika mawira gutikiri. Macio ni maundu marataririo ni gatheti ya The Standard. Gatheti
ya People Daily, Schools of Shame. Gatheti ĩno nĩ ĩratarĩria ũhoro wa riboti njerũ. Ĩno riboti ĩronania mathukuru kana ĩkaria ũhoro wa mathukuru marĩa makoretwo na mahũthĩro matarataũkĩka ma kĩmbeca, rĩmwe magagĩkorwo na ũgũri wa indo tarataũkĩka. Maũndũ maya mothe makoneka nĩ maũndũ makoretwo magĩkwo nĩgetha hihi mbeca igĩcoke gũtuĩka nĩ ciahingĩtwo. Ririkana aciari nĩ makoretwo maigĩrĩirwo mĩrigo mĩnene ya kĩmbeca na nĩ mũtino na kĩeha kĩnene kũigua no gwĩkwo na maũndũ marekĩka thukuru-inĩ marĩa mangĩoneka karĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca kana hihi maũndũ mangĩoneka karĩ ũrĩa mbeca igũkorwo igĩthagumio. Macio nĩ maũndũ na maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily, ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation. Aruti a wĩra thirikari nĩ mehereirio rĩu na makehererio mĩnyamarĩko mĩingĩ ĩrĩa Kenya kawaida makoretwo makĩgererio nĩ mũtaratara wa SHIF, tondũ wa Kenya kawaida magĩthiĩ na mbere na gũkaya na Kenya kawaida magĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ. Ngathĩti ĩno ĩrauga aruti a wĩra thirikari no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũtungata mũkinyanĩru kũgerera mũtaratara wa tene ũrĩa wĩtagwo wa NHIF. Aya matirĩ maroka SHIF na nĩkĩo ũraigua matekwaria aya maũndũ mao no marathiĩ na mbere na kũrũmbũiyo thĩinĩ wa mũtaratara wa tene wa NHIF. Kenya ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ monete thina matari mona wĩgiĩ ũrigiti. Kenya nĩ monete ruo materega kuona na Kenya thengia wa mĩtambo ĩno yothe ya SHIF gũtuĩka hĩndĩ ciothe nĩ raikara ĩkaharagana ona thaa ici ũguo nĩ mĩharaganu. No makoretwo na thĩna ũngĩ mũnene makĩria na thĩna ũyũ nĩ ũrũgamĩrĩri mũnini wa kĩmbeca hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gwetha ũrigiti rungu rwa SHIF. Tanyita haha wega, rungu rwa SHIF Mũkenya kũrengwo mbeca arengagwo mbeca nyingĩ mũno makĩria ũrĩa cianarengwo no mbeca cia kũmũrũgamĩrĩra hĩndĩ arathiĩ kwamũkĩra ũrigiti. Mbeca ici nĩ kũnyihio inyihĩtio. Nĩ ta Mũkenya akoragwo na bata hĩndĩ ĩrĩa tu ararengwo mbeca no ti hĩndĩ ĩrĩa arenda ũtungata wa ũrigiti. No maya magĩthiĩ na mbere, ngathĩti ĩno ĩrauga kwĩ Mũkenya wa kawaida aruti a wĩra a gĩthirikari o marũgamĩrĩirwo biũ ĩrĩa ĩtagwo unlimited cover. Na ona kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũmenya kĩũndũ gĩkĩ, andũ a gĩthirikari nĩo hanyukio ũtungata thibitarĩ-inĩ. Koguo thibitarĩ nĩ tondũ nĩcio aruti a wĩra thirikari nĩ marũmbũĩtio na makarũmbũiyo kũna. Aya nĩo maramba kũhanyũkĩrwo nĩgetha maheo ũtungata tondũ nĩ makĩrũgamĩrĩirwo wega nĩ thirikari. Aruti a wĩra thirikari ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ ta andũ mirioni ĩmwe. Na aya othe mirioni ĩmwe othe bado me rungu rwa ũtungata wa tene wa NHIF. Ũguo gĩthĩna na gĩtango kĩrĩa gĩkoretwo gĩa SHIF gĩtikoretwo gĩkĩhutia arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra thirikari. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrahutĩrĩria mũraiya wa kawaida. Na ona nĩ kwĩrĩtwo atĩ aruti a wĩra a gĩthirikari ona mũbango ũyũ wa NHIF wathira nĩ megũkorwo na mũbango wao wa kando wĩna ũguni o ta ũyũ wa NHIF. Megũkorwo na mũbango wao wa kando rungu rwa SHA. Koguo na mũbango ũyũ menaguo wa NHIF wathira matigũka harĩ SHIF ĩno ĩngĩ ya kawaida. Megũkorwo mena mũbango wao ũrĩa ũgwĩkorwo na ũrigiti mũithĩranu gũkĩra Mũkenya wa kawaida. Haha thirikari ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ ta ĩtuĩte kũrĩ andũ a bata gũkĩra arĩa angĩ. Nĩ ta kũrĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo na arĩa angĩ matigĩrwo Ngai wao na matigĩrwo riũa. Nĩ ta kũrĩ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthinĩkanio na andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩnyitĩrĩrwo. Nĩ ta kwĩna irathi igĩrĩ cia Kenya kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Civil servants nĩ aruti a wĩra a gĩthirikari nĩo makoragwo manyitĩrĩire wĩra wothe wa gĩthirikari na nĩkĩo mararũmbũiyo tofauti na Mũkenya wa kawaida. Na hihi marakĩrũmbũiyo tofauti nĩgetha matigakĩgome. Aya ririkana mena mũgambo, Mũkenya wa kawaida ndarĩ na mũgambo. No Mũkenya ũyũ wa kawaida ririkana nĩ ũrehaga igoti rĩothe no atigĩtwo ahana ta kĩndũ gĩtarĩ na bata na agatigwo ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene tondũ nĩ akoretwo agĩkaya na kũiga maũndũ matikoretwo magĩthiĩ wega rungu rwa mũtaratara ũyũ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHIF. Na ona andũ arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa private sector nĩ mekorete atĩ ona no mateithio nĩ insurance cia private insurance ingĩtiga rĩu ĩno ya SHIF tondũ SHIF gũtirĩ ũteithio wĩkĩene ĩkoretwo ĩkĩmahe. No ririkane ona aya me thĩinĩ wa private sector makoretwo makĩrengwo 2.75% ya mĩcara yao. O rĩngĩ haha gũkoneka bata wa Mũkenya no hĩndĩ ararengwo mbeca ti hĩndĩ ĩrĩa aramũkĩra ũrigiti. Wathiĩ thibitarĩ nĩ ũramba kũũrio kĩũria, nĩ ũrorio kũrĩa ũrutaga wĩra na ũrorio nĩ tondũ kwĩna claim systems igĩrĩ. Nĩ kũrĩ na claim system ya aruti a wĩra a gĩthirikari na nĩ kũrĩ na claim system ya mũingĩ ũyũ ũngĩ wĩtagwo wa gathagu. Aruti a wĩra a thirikari mararũmbũiyo na mũtambo wĩtagwo hospital integrated claims. Mũingĩ ũyũ ũngĩ wa kawaida ũrarũmbũiyo na mũtambo ũrĩa ũcokete gũgathĩkanio nĩ kambuni ĩtagwo Savannah Informatics. Haha nĩho maũndũ maratiganĩra. Aya a thirikari mararũmbũiyo ta itumbĩ na makarorwo wega na kũratuĩka marũgamĩrĩirwo kĩndũ gĩothe ũrigiti wothe mangĩkorwo makĩenda. Mũkenya ũyũ ũngĩ wa kawaida araikio ngerereba-inĩ o ta ũguo ngugĩte agaikio ngerereba-inĩ ta kĩndũ gĩtarĩ na bata. Mĩrĩ Wanjirũ nĩ ũmwe ũrekorete mathĩna-inĩ maya na nĩ aracakaya nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ. Arauga
wega nĩ ta kwĩna andũ arĩa areta second class citizens, ta kwĩna andũ matarĩ a Kenya biũ, ta kũrĩ andũ matarĩ bata gũkĩra arĩa mena bata gũkĩra arĩa angĩ, nĩ ta kwĩna mũthutũkanio wa iruka ũrĩa twanaigua maũndũ marĩa manekeka mabũrũri marĩa mangĩ. Aruti a wĩra private sector ona nĩo manyitĩrĩire ĩno ndagweteretwo shift tondũ nĩo mararĩha mbeca iria nyingĩ, no gũtirĩ ũtungata wĩkie nĩ maramũkĩra. Wanjiru nĩ arathiĩte thibitarĩ ya mũrwaru, nathi arakorire kaũndũ gaka ndakorwo ndagweta, arambirie kũrio kana andĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari kana andĩkĩtwo nĩ private sector, akĩandĩkĩtwo nĩ nyũmba ĩmwe ya mohoro. Aroria kĩũria na aroria ndĩrorio kũrĩa ndutaga wĩra nĩ kĩbata wa kũrio kũrĩa ndutaga wĩra nĩ ha. Haha nĩ waracokire kũmenya atĩ gũkũ Kenya andũ matiganaine, kwĩna andũ a bata gũkĩra arĩa angĩ, gũkũ kwĩna watha na ũrĩa wĩtagwo wa mũgongo. Aruti a wĩra thirikari nĩ ũndũ wa ũrũgamĩrĩri wa mũithĩranu kũratuĩka nĩ marahota gũthiĩ thibitarĩ iria njega mũno gũkũ bũrũri-inĩ, marahota gũthiĩ thibitarĩ iria ciĩna ndagĩtarĩ, magathiĩ thibitarĩ iria ciĩna ndawa, na magahota gũthiĩ thibitarĩ iria ciĩna ũtungata mũkinyanĩru. Gũkũ thĩ gũtarĩ kĩndũ nĩ kwa Kenya kawaida matigĩtwo, na ici nĩ thibitarĩ iria ũrakora andũ marĩte mĩraini mĩraihu hakuhĩ mũthenya wĩ wothe, na mũthia ona ũkacoka kũigua andũ aya matinahota gũthondekeka. Ũtungata ũyũ aruti a wĩra a gĩthirikari menaguo ũyũ wa mwanya kũratuĩka ũyũ maramũkĩra ũrathira Dithemba 31, no na wathira Dithemba 31 kũratuĩka nĩ marareherwo oro ũngĩ wao special ũtahana ũtungata wa Kenya kawaida. Ona ũtungata ũyũ wao mwerũ kũratuĩka ũroka na ũguo nĩ makĩria o to ũyũ makoretwo menaguo ũguo o rĩngĩ a Kenya kawaida nĩo megũtigwo makĩnyamarĩka rungu rweno ĩtagwo chief aruti a wĩra a gĩthirikari. Ona thutha wa Dithemba 31 kwambĩrĩria Januari 1 nĩ megũgĩkorwo makĩreherwo ũtungata ũngĩ wao special, na tondũ ona ũtungata ũyũ wao mwerũ ũgũkorwo wĩ rungu rwa SHA, nĩ ta kuga atĩ SHA kwĩna SHA ĩrĩa ya andũ special na SHA ya andũ aya angĩ a mũingĩ. No thina nĩ ũmwe, ũtungata ũyũ special aruti a wĩra a gĩthirikari ũraheo mbeca, no mũingĩ ũyũ ũtigĩtwo ũthinĩkane. Nĩ mwĩyondo ũtarĩ gĩturi, nĩ mwĩyondo ũtarĩ wonekana, ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wonwo gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya ũngĩ. No ririkane mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na gũkamwo mbeca, ũcoke ũtigwo oro ũguo riũa-inĩ gũtarĩ na ũtungata wĩkĩene. No aruti a wĩra a gĩthirikari o maheo ũtungata mũithĩranu biũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Haha nĩho harĩa hena kĩeha, atĩ aya nĩ andũ arĩa manyitĩrĩire ũtungata ũyũ wĩgiĩ chief, no arĩa marutagĩra wĩra thirikari o marathiĩ kũheo ũtungata mũithĩranu na makaheo ũtungata special. Ũguo haha aruti a wĩra a gĩthirikari matigũkorwo rungu rwa chief ĩno ya mũingĩ, megũgĩkorwo nĩ megũkorwo me rungu rwa SHA, no nĩ megũgĩkorwo me thĩinĩ wa SHA, no megũkorwo mena mũbango wao special. Chief ririkana yerĩtwo eroka kũiganania andũ othe, no nĩ kũroneka nĩ maheni. Rungu rwa chief ĩno kwĩna andũ special na kwĩna andũ arĩa angĩ metagwo renja. Tareke gũtarĩria na ihenya ũtiganu ũmwe ũrĩa wĩho. Aruti a wĩra a gĩthirikari a job group ĩrĩa ĩtagwo A2H, inpatient yao nĩ ciringi 700, outpatient yao nĩ ciringi 70. Nĩ maraheo ũtungata wa kũrorwo magego ciringi 50, maternity ciringi 50, ũtungata wa maitho ciringi 40. Arĩa marutagĩra wĩra thirikari job group P, inpatient cover yao nĩ ciringi 1,750,000, outpatient nĩ ciringi 225,000, magego magĩthiĩ kũrigitwo nĩ ciringi 50, maternity ciringi 50, kũrorwo maitho 50. Job group QRST, inpatient yao nĩ ciringi 2,500,000, outpatient 350,000, magĩthiĩ kũrorwo magego na magĩthiĩ maternity ciringi 50, na mena ũtungata wa maitho wa ciringi 40,000. Mũkenya wa kawaida gũciara nĩ ciringi 10,000. Ona hĩndĩ yathiĩ kũheo mwana na njĩra ya CS ĩrĩa ya gũthĩnjwo, ĩno nĩ njĩra ĩkoragwo ĩna goro, rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ ciringi 80,000. Chief ĩrakũrũgamĩrĩra ciringi 34,200. Mbeca icio ingĩ ũkorwo we ukirihira, na uyu ni undu uria uratarĩrio uyu wa kĩeha mũno nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ, no ririkane kambuni ya ũtungata wa thimũ, kambuni ya Safaricom nĩ ĩrakwĩra wĩikare wĩ maitho nĩgetha ndũkaheane maũndũ makwĩgiĩ, ndũkaheane namba ciaku cia ibandĩ ona kana pin yaku. Rĩu wanaharakati nĩ mokĩrire President William Ruto nĩ kuga atĩ bũrũri ũrathiĩ wega, na makoria kana atongoria a thirikari ya Kenya Kwanza maikaraga o gũkũ raia ya kawaida ikaraga. Wanaharakati arĩa maracemanĩtie na makaria na andĩki a mohoro rungu rwa ithugunda rĩretwo kongamano la mageuzi, nĩ maraiga atĩ mĩbango yothe ya Kenya Kwanza nĩ gũthũkĩtie maũndũ na mũno maũndũ ma kĩuchumi. O hĩndĩ ĩrĩa maraiga maũndũ megiĩ ngukumio namo nĩ mongererekete. Oho wanaharakati nĩ moigĩte atĩ thirikari gũtirĩ ũndũ ĩkĩte kwehereria mũkenya wa kawaida ruo, na makoiga a Kenya aingĩ rĩu nĩ maremereire
aremereirwo ni undu wa uritu uria wikuo wa maundu. Mwaria wa KLM iyo ndiga kongamano la mageuzi aretwo Sungu uyu ni arega thirikari yake kone renda kuhereria muingi ruo ibatie gukorwo ikihuthia murigo wa magoti tondu magoti maya nimo marituhire muingi haria haritu. President William Ruto muthenya wa ira no arathire na mbere na uge wake ati bũrũri ni uthiite wega biũ na koiga thina ni andu aria marenda tu kumenereria thirikari na koiga ati andu aria mararia maundu ma maheni nio maramenereria thirikari no maundu ati ma thirikari ni makoretwo magithie wega na koiga acio maratheremia maheni na mabatie gukorwo makiamũkwo ni muingi. President ararĩtie mĩario no kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Taita Taveta. Oho KLM ni yũkĩrire president makiuga president nena uhinga na maundu megiĩ njũragano iria irathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Oho wanaharakati aya ni matangathĩte igongona rĩa kũririkana Gen Z arĩa manangirwo na magĩcoka kũragwo hĩndĩ ya maandamano ma gũkĩrĩra mũtaratara wa magoti wa finance bill na makoiga nĩ makagwatia mĩcumaa hĩndĩ ya mambura ma mũthenya wa Christmas makanitha-inĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ na mageka ũguo gĩkĩ gĩkĩririkano kĩa Gen Z arĩa ate moragirwo hĩndĩ ya maandamano ma gũkĩrĩra finance bill. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ no ririkane kwĩgagũra ũtanakiuma nyũmba na kwĩgagũra kwega nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgagũra mũgate wa Kingsville bread tondũ mũgate ũyũ hĩndĩ ciothe ũkĩũgũra ũkoragwo wĩ mũgate fresh. Gathiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. MPs erĩ na governors a tene erĩ aya nĩ amwe arĩa kamĩtĩ ya kũhũrana ciĩko cia ngukumio kamĩtĩ ya EACC ĩroiga atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthitangwo nĩ ũici wa mbeca cia mũingĩ. EACC nĩ yorotete andũ aya amwe morotetwo hamwe na bamĩrĩ ciao na aya nĩ andũ morotetwo riboti-inĩ ya kuma mweri wa Julai nginyagia mweri wa September. Nĩ kũratuĩka fairo inya cia thitango harĩ fairo 47 nĩ irĩkĩtie kwamũkĩrwo nĩ DPP na amwe arĩa morotetwo na maũndũ maya ma ngukumio nĩ Gladys Sholei women rep wa kũrĩa Uasin Gishu o ũndũ ũmwe na Catherine Wamberianga wa kũrĩa mwena wa Bungoma hamwe na governors a tene Mohamed Mohamud wa Wajir na Alex Torgos wa kuma kũrĩa Elgeyo Marakwet. Sholei nĩ arerwo thitangwo nĩ maũndũ ma ngukumio hĩndĩ ĩrĩa kwagũragwo nyũmba ya CJ o hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ arorotwo nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici na kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya ũheani wa kandarathi. Amwe ta Wamberianga kũratuĩka ũrĩa mahũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ kwĩyoera insurance yao personal na ciana ciao na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Kambuni ĩno ya Modern Furniture Pacific mendagia furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Aya nĩ megũgũthondekera itĩ kana makwenderia itĩ, itanda, metha, dining sets, office furniture na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũngĩenda. Nĩ makoragwo na kanya ga gũkũhe we wĩcagũrĩre ngora ĩrĩa ũngĩenda nĩgetha ũgĩtũmĩrwo kĩndũ kĩu ũrenda na kĩndũ gĩkĩ gĩkũrĩka thutha wa thikũ 10. Gĩũka nĩ ngũkũnengereria namba yao ya thimũ. Mandagĩtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mabangĩte mũrũrũngano gũkũ Nairobi mbere ya mũgomo wao ũrĩa ũrorete gũkorwo ũkĩambĩrĩria. Ndagĩtarĩ maroiga mũgomo wao gũkorwo ũkĩambĩrĩria kiumia tũrorete. Ndagĩtarĩ maroiga nĩ mahenirio magĩcoka wĩra thutha wa mũgomo wao wa mweri wa gatano. Nĩ marĩ na mũgomo ũrĩa wathiĩte thikũ 59. Maroiga maũndũ mamwe marĩa makinyanĩirie nĩgetha manine mũgomo ũcio atĩ maũndũ marĩa maiguithanĩirio thirikari ndĩrĩ yahingia ona kaũndũ orona kamwe. Nĩ mandĩkĩte marũa kũrĩ mũnene wa borithi na makoiga atĩ mũrũrũngano wao ũrambĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa 2 na atĩ mekwambĩrĩria mũrũrũngano kũrĩa thibitarĩ nene ya Kenyatta marorete Afya House na nĩ marĩcoka gũcũngĩrĩria mũrũrũngano wao nja wa mbunge na makoiga mabatiĩ gũkorwo makĩheo ũgitĩri nĩ borithi. Mũgomo wa mandagĩtarĩ ngathĩti ĩno roiga mabangĩte gũkorwo makĩwambĩrĩria Dithemba 22 angĩkorwo mateta mao matigũkorwo makĩrũmbũiyo nĩ thirikari. Ngathiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Mwengi Mutusi MP wa Kibwezi West ũyũ nĩ ũrĩa wahũthĩrĩkĩte kũingatithia deputy president Rigathi wa Gachagua. Rĩu nĩ oimĩrĩte kwĩgana na koiga ũrĩa president William Ruto amwĩrĩire iheo nyingĩ nĩ ũndũ wa kũingatithia Gachagua. Mutusi nĩ aroiga atĩ barabara nĩ gwakwo kwao na aroiga andũ akao nĩ megũgĩkorwo makĩheo mawĩra ma gĩthirikari. Aroiga amwe nĩ megũgĩkorwo makĩheo mawĩra kwandĩkwo mawĩra ta marimũ na mawĩra mangĩ ma gĩthirikari. Atĩ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩrĩa araheo nĩ president nĩ ũndũ wa kũingatithia Gachagua. Mutuse nĩ aroiga atĩ barabara ya kuma Emali ĩrĩa ĩthiĩte nginya Ukia ĩgerete kũndũ gwĩtagwo Makueni atĩ nĩ erĩtwo nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mweri wa February na ona akegana akoiga mbeca cia gwaka barabara ĩno atĩ irarĩ cithiĩ gwaka barabara ya Mau Mau. Aroiga atĩ Gachagua nĩ abangĩte ciringi bilioni 2 iria igũkorwo igĩthiĩ gwaka na kũrĩkĩrĩria bara ya Mau Mau no atĩ arĩkia kũhagũra Gachagua president nĩ amwĩrĩre mbeca icio ciathiaga gwaka barabara ya Mau Mau rĩu cigũka kwanyu. Akegana mũno akoiga rĩu nĩ erĩirwo iheo nyingĩ imwe nĩ barabara na andũ akao kwandĩkwo mawĩra atĩ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩrĩa araheo nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria kũingatithia Rigathi wa Gachagua. Ngathĩti ĩno nĩ ĩraheana ũhoro wa Kamlesh Patni. Kamlesh Patni nĩ ũrĩa wekĩte ya Kenya kĩũndũ matakariganĩrwo hĩndĩ ya gĩcanjama kĩa mabilioni ma mbeca, gĩcanjama kĩrĩa gĩtagwo kĩa Goldenberg. No ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ gwakinyire handũ Patni ona akĩambĩrĩria gũtwara mũkoroko wake ũrĩa arĩ naguo gũkũ bũrũri-inĩ akĩambia kũũtwara nja wa bũrũri wa Kenya kũrĩ January 3 mwaka wa 2010.
ndege ya thirikari itagwo Africa Airways nio bukite guciana ya Libya nio bukite kuma kuria kiaru-ini kia JKIA irorete Tripoli bũrũri-inĩ wa Libya thĩinĩ wa ndege ĩno nĩ haikarĩte Kamlesh Patini ũrĩa wathiaga mũcemanio na president wa Libya wĩtagwo Muammar Gaddafi no ngathĩti ĩno rĩga Patini ndathiaga mũcemanio ũyũ wika mbere Patini nĩ acokanĩrĩirie athuri na nĩ akuĩte athuri arĩa metagwo elders nĩ akuĩte elders 600 kuma ndũrĩrĩ itiganĩte cia bũrũri wa Kenya atĩ aya 600 mathiaga kũrũgamĩrĩra ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya mũcemanio mathia hamwe na Muammar Gaddafi we Patini nĩ atuĩte atĩ nĩwe mũtongoria wa ndũrĩrĩ cia kĩndũire gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya koguo ethiaga mũtongoria wa ndũrĩrĩ cia kĩndũire gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya hamwe na arĩa mathiĩte hamwe na Patini nĩ Maina Njenga mũtongoria wa Luo Council of Elders wĩtagwo Riaga Omoro Masai Elder wĩtagwo Daniel Ole Muya nĩ athiĩte na Faris Rotere wa Njũrĩ Ncheke o ũndũ ũmwe na Mwangi Thoit hamwe nake ũrĩa warĩ chairman wa Embakasi Ranching marĩa aigire ndatarĩria na mũcemanio magĩgĩthiĩ na magĩcemania na Gaddafi Patini agĩthiĩ gũcemania na Gaddafi nĩ ambĩte kwandĩkithia ithugunda rĩtagwo House of Traditional Elders na andĩkithĩtie kĩũndũ gĩkĩ na ihenya andĩkithĩtie mbere thikũ 10 mbere ya gũthiĩ kũrĩa Libya gũcemania na Gaddafi mũcemanio wa mbere gũcemania na Gaddafi warĩ mũcemanio mũkuhĩ na kũratuĩka macemanĩtie mena elders igana rĩmwe rĩa 60 hĩndĩ ĩyo Gaddafi nĩ oigĩte nĩ ekũruta mbeca cia gwaka cultural centers 42 bũrũri-inĩ atĩ gũkũ nĩ kũrĩa aya metagwo elders kana aya Patini gane elders marĩkagĩra maũndũ mao ma kĩndũire akiuga nĩ ekũruta mbeca makinya Libya Patini na elders kũratuĩka nĩ mamũkĩrĩtwo wega na makamũkĩrwo ta athamaki mahetwo escort nene ya borithi nginyagia mũkawa-inĩ wa goro maikaraga mũkawa wĩtagwo Corinthia Hotel gũkũ nĩkuo macokire kũrĩanĩra dina hamwe na mũthamaki wa Libya ũyũ Gaddafi marĩanĩire nake irio cia hwaĩ-inĩ maikarĩte hau ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria marĩte stick ya ngamĩra ya goro mũno na mũndũ agĩcoka kũheo kĩheo kĩa $1 1,000 nĩ ta ciringi 149 atĩ ahetwo mbeca icio mũndũ cia mahũthĩro na magĩcoka makĩheo iheo ingĩ nyingĩ cia goro ta thaa ya goro mũthemba wa Rolex na makĩrwo mere Gaddafi kĩrĩa kĩngĩ gĩothe mũndũ angĩenda Gaddafi yarĩ rĩndĩ kũmahe kĩrĩa gĩothe mangĩendire onao nĩ mathiĩte na kĩheo matwarĩire Gaddafi rũa rwa kĩrũmi makamwĩra atĩ rũrũ nĩ rũri rwa ũnene Gaddafi ririkana nĩ arĩ na kĩroto kĩa Africa yothe kũnyitana na gũtuĩka United States of Africa na nĩ endaga gwakinyanĩra ndeto ĩno atuĩke mũnene wa USA nĩ United States of Africa koguo Gaddafi nĩ aciragia Africa ĩngĩnyitana we no acoke gũtuĩka no wĩikarĩire gacũmbĩrĩ ka ũtongoria wa Africa yothe Gaddafi ambĩrĩirie kũhũthĩra elders kũingĩra mabũrũri-inĩ ma Africa thutha wa mbere kũgeria ageretie kũrũithia mabũrũri-inĩ ahũthagĩra aregani arĩa metagwo rebels nĩ amaheaga matharaita mageka maũndũ ma gũthoga thirikari no agĩcoka akiona maũndũ macio matingĩkinyanĩra agĩcira nĩ wega ahũthagĩre elders nĩgetha ahote gũkorwo akĩingĩra mabũrũri ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe ũrĩa Patini mathiĩte gwĩka kũrĩa Libya ũrĩa macemanĩtie na Gaddafi iheo iria mahetwo na ũrĩa matwarĩire Gaddafi rũa rwa kĩrũmi makĩmwĩra rĩu gũkũ gwitũ rũa rwa kĩrũmi nĩ sign yonene Gaddafi agĩkena mũno kĩona rĩu andũ aya nĩ marandambũra kĩmahe indo cia goro mũno na mbeca bengi ya Absa nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya maũndũ matikoretwo me mahũthũ na bengi ya Absa kũhĩtũkĩra ũtungata wĩtagwo Timiza nĩ marakũnengereria ngombo cia naihenya haha no ũkorwo ũgĩkomberwo nginyagia ciringi 150 no ririkane ngombo ya mbere ũhũthĩrĩte ũtungata ũyũ wa Timiza nĩ 0% interest gũtirĩ njoherera ĩ haha ũyũ gwĩka no ũkũingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe Timiza ume download nĩgetha ũgĩtie ngombo ya mbere ngathĩti ya The Standard Rĩu President William Ruto nĩguo akorwo akĩguna gĩsiasa nĩ ehereirie kana nĩ ehereire ndereti-inĩ ĩrĩa yake ya kabere ĩretagwo ya Hustlers na Dynasties nĩ ehereire ndereti ĩyo gaka nĩ kaũndũ ahũthĩrĩte nĩgetha acoke kwĩgwatĩra gĩtĩ mwaka-inĩ wa 2022 arĩa Ruto etaga Dynasties mũno nĩ Raila Odinga na Uhuru Kenyatta no rĩu Raila nĩ agĩtigire gũtuĩka Dynasty tondũ William Ruto nĩ amũtinĩirie thirikari yake na rĩu ona President William Ruto nĩ aroneka nĩ ageretie mũno gũkinyĩra Uhuru Kenyatta nĩ kũrakĩoneka President William Ruto nĩ atiganĩirie kaũndũ karĩa ka hasira aya nĩ mamuhete kura na fujo na nĩ merĩtwo ihinda rĩao rĩrĩ nĩrĩo rĩrĩ President William Ruto agĩetha gĩtĩ oigaga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Hustlers ti ihinda rĩa rĩetaga Dynasties oigaga nĩ itonga no President we nĩ aroiga ndatigĩte mwerekera wake wa gũteithĩrĩria andũ agĩkĩra gĩa thĩ na aroiga nĩ hĩndĩ abangĩte gũkorwo akĩrũmbũiya andũ aya a thĩ ona mũno makĩria mĩario ya President eca ikuhĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩonania wendi wa gũcokia ũũgĩ wake kũrĩ andũ aya etaga Hustlers aya gĩkundi gĩa thĩ mũno ririkane nĩo aingĩ aikia akura aya tũrari ũhoro wa andũ a bodaboda mama boga na andũ a mĩako no kũringana na ũrĩa kũrathiĩ andũ arĩa megũkorwo makĩigua karuo nĩ andũ arĩa metagwo middle class tondũ aya nĩo maigĩrĩirwo mũrigo wĩ wothe wa magoti angĩ megũcua nĩ ahũri a biacara ona ahũri a biacara haha matiroherwo maragũthwo kũgũthwa magoti wendi wa President
ne kuigira middle class magoti ati nigetha akorwo akiriira aya metagwo hustlers kana aya metagwo athini no aya middle class uririkana niyo mena mukayo uria munene no mutanamu wa maundu ma kiuchu mwitagwo Patrick Mwindi aroiga maya ni mathabu matangingirana wagathikira biashara magoti ne kuga ati ni wakunderia mihango yake biashara na oho ne kuga athini acio roiga ni uragitira ni maga mawira tondu mawira mathikanagwo ni ahuria biashara na hindi muri wa biashara aigirirwo magoti ne kuga either biashara yake ni gukovovana kana ari mone kwandika andu mawira ucokio hario kwambiriirie kogo ni mathabu mataroka kuingirana ona hindi ria ninge magoti maigiha andu ni makunderagia mihudhirire yao ya besha hindi ria andu matinia mahuthiro mao ma kibesha ni kuga iganda itikuona biashara to ni kuga he kindu uraguraga na riu kindu kiu urakigura maundu maya nimo maratuma iganda ciure na ithame ciume bururi wa Kenya ithie mabururi maria mangi president ni akoretwo akiuga ati project ya manyumba ati ni guthondeka mawira no Mwinde nake ni aroiga maya ni mawira ma ihinda riri kana maya ni mawira matagutura maya ni mawira maguthira ni mawira maifarwa Tom Ndege Secretary General wa Union ya rutia wira ge thirikari ni aroiga mundu uri rutaga wira kana muthukumi muthenya wa mothe ndari akorwo na ihinda iri tutarira riho na Ndege ni aroiga 40% ya mushara wa muthukumi irathie maundu ni mege magoti Ndege oringi ni aroiga gutiri hindi muthukumi wa bururi wa Kenya anakorwo na ihinda iri tutahinda riri maundu maya mothe ni maundu marataririo ni ngatheti ino ya the standard githie na mbere na ngatheti ino county commission na wa Uasin Gishu riu ni arutire macivo mikana mirito akamera ati no nginya mahamurithagia andu guthie micemanio ya thirikari kana mavutwo wira county commission no yetagwo Edison Nyari ni arutire andu mikana thutha wa giconoko kirari kinene hindi ria kurena mambura ma muthe wa Jamhuri tondu kure Uasin Gishu guku ne mucie kwa president William Ruto andu matiathire mambura maya ma Jamhuri riu Nyari ni arakuma macivo muno na akamarutira mikana ati ni mafati gukorwo keigira meciini kuruturura andu na aria matarikaga maundu maya ma kuruturura andu ni maikubutwo wira Nyari ni aroiga ati thirikari rungu rwa president William Ruto ndikomereria ringi kiria retaga primitive leadership ya macibu amwe o ndumwe na abitha amwe a thirikari Nyari ni aroiga ati ni amakire muno kuona andu mangitarika na guoko kumwe ati nio mathiite mambura ma Jamhuri mucie kwa president na koiga ni aiguire ruo rwa mutheca ngoro na koiga ati andu kwaga guthii igongona riri kwari kiundu gia kwaga gitio hinda-ini riu mutongoria wa kiama kia Kenya wetagwo Martha Karua ni ndete president William Ruto atige kuruma Kenya Karua negite ati marakana ma president na irumiti gutuma Kenya matige kuria ciuria ciige mwathanire muri wa thirikari odumwe na maundu mana mathiete na mbere na kuingiha maundu ma ngukumio Karua kiaria ekure mwana wa ikoromani ni aroigite handu ha kuruma muingi president afati gukura kiromboia mawira maria erite muingi ni gukorwa kihingia na Karua aroiga ati ona president oige atia uchumi wa bururi ndurathie wega na koiga a Kenya matirabatara kwirwo ni mundu ni haru mundu muharu ndafataraga kwirwo ni mundu wi muharu mundu ucio no manya ni muharu na koiga no gukoretwo na maundu mangi me magigi makoretwo magitwarithio na mbere ni thirikari maundu megi njuragano na maundu megi unyitani wa migwate no marathie na mbere akera president tiga kuruma Kenya muno makeria tiga kurakarira muingi marutire wira nigetha magikene gerekene madame gatheti-ini rucini ruru Aisha Jumwa ona ni mundu tukanirwo ni afutirwo wira kuma kabineti-ini olirikane afutwo wira ni acokire kwirwo ni kuheo wira oroge ni president no ndari aheo wira oge riu Jumwa ararigwo kana ni gweterera wira uyu erirwo ni president kana ni kwambiriria kwivanga maundu megi 2027 gukorwa kiingira siasa-ini no thina ni ati Jumwa ona atongoria kure gicua-ini ni mamwamukite anene a kiama kia UDA gicua-ini ta Owen Baya kuratuika matiri na wira wake na Baya makoretwo manyitanire na governor wa Kilifi wetagwo Gideon Mugaro Jumwa ndathiite igongona o riothe ria president kuma mweri wa Julai thina wa Jumwa ni ati ndari na uge na ni atunyirwo urito wa giciasa kure gicua-ini uririkana andu ta Hassan Joho ni marikite kuingira thirikari ni mbere Jumwa ni akoragwo mundu wa bata maundu macio mothe ni maundu marataririo ni ngatheti rucini ruru ni ndagika